gĩthĩkĩ oto gĩatũma kũgĩe na thĩna kĩoneki gĩatũma menone atana andũ aitũ kĩroto gĩthĩna nĩ gĩatũmire nyuzu amenwo nĩ andũ ona makĩmwendia mithiri andũ othe meragwo kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete andũ amwe no magũteria Waithaka wa Jenny nĩararĩ na mũgithi kũrĩa mwena wa Karatina kĩrabu-inĩ kĩmwe na aragĩkenia macambĩki ake nĩ performance yake na nyĩmbo iria arapafomire he rũmwe rũrathiaga ũũ rũrakenirie macambĩki mũno. Gĩkĩ nĩ kĩhoto gĩatũma kũgĩe na thĩna, kĩoneki gĩatũma ũmenwo nĩ arata na andũ anyu, kĩhoto gĩa thĩna nĩ gĩatũmire Jusufu amenwo nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri. Ti andũ othe meragwo kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo, ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete, andũ amwe no magũtĩrie. Rĩu kwĩ macambĩki mokĩte comment section, ta Lilis nĩacangire akauga hau nĩ ma karaiku, andũ amwe no magũtĩrie, it's not a joke. Nake Lil James nĩacangire akauga that mũgithi was amazing and incredible.